Yes, geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni uguka kwirorera muthenya ungi mwega na ni njui tutirigaine ni kahinda kathiangite we ni andu makoretwo na mihango guo fulani na o kahinda ko muthi Ngai ni atuhete kanya na tukahota gucemania haha nigetha tuthie na mbere na kwariria maundu megie bururi, maundu megie siasa, maundu megie economy na tuguthie na mbere na gutetera Wanjiku na tugaga ithuĩ tukaha kurunga kuria Wanjiku akwa agithiorwo ni thirikari tugoka tugacokia raini kuria gwakwa makirwo maundu matari mama tugoka tukauga ma tondu ithuĩ tugaga cu ĩno ni ya kwaria ma tutiri mwena twegemeagira ithuĩ tukaga kuga ma uria kuri thirikari yahinyĩrĩria mũingĩ tukaiga nĩ yahinyĩrĩria thirikari yeka wega tukaiga nĩ yeka wega na nĩ mũngenagia mũno arĩa mothe mathiaga na mbere na kwĩrorera andũ ta Njeri Kĩrĩma mũndũ ũngĩ ũĩkaine ta Nancy Guchu na nĩ amũgeithirie mũno ekũhũrĩire ũmũthĩ etagwo Nancy Guchu o nĩ kũrĩa mũrũkano akĩrĩ kũrĩa mwena wa Seattle Washington na mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kahũra ũcio ndagaga gũkomenti andũ angĩ mamakirie mũno nĩ andũ makuma kũrĩa Narok kuhurire kiroko mapandri majire ni afya mane na thimu ndigeithie nginya ucio ngi akuma kuria Narok ni mungenirie muno na Ngai amurathime muno na nyuothe aria muthia na mbere kwirorera Njeri Kĩrĩma, Joyce Anthony Ngai amurathime muno na ndikomba guthie na mbere ngwenda kunengera DPP na akimugeithie na niwe gutunyitira muheshimiwa kijana msafi na makomisete niwe gutunyitira kijana msafi ugeni. Yes, ngatho cia mwanya erori aitu the TV ni nyingi haha uguo ndikimunyiti ugeni twagicokereria o ringi na nie ndambure andu a kuria mwena wa Bungoma andu acio onoko matiguaga Gikuyu ni mahuragira magakiuga niturakiruta wira mwega muno koguo ri viewership itu ni thiete international na rokari tukiri okuo koguo show ya baratha yoteti ni gikoretwo ita number 1 guku thiini wa bururi na nja wa bururi ungithie kuria mwena wa US ungithi Canada ungithi ngina Italy ngina kundu ndiraiguire ngina Spain tukiri okuo koguo tumucokerie ngatho cia mwanya muno ni uria mugithiaga na mbere gwikorwo mugitunyitira na ni njuga ni wega uga comment haria urakirorera ukiri niguo maundu magaikorwo makiri mega muthenya wa muthe tukiri na maundu maingi turakionire githurano gia kuria mwena wa US nikira kana Trump ni aragikorwo agikihitithio he maundu aragikiugire ni agikorwo akirugamia in fact arakimarugamia immediately maundu macio mothe tugikorwo tugikiaririria tugicoke guku teti-ini wa bururi andu maragikiuga president ni arakihura teti nake Gachagua gitanyitwo gugikorwo agikianira murugamo wake muico-ini wa mweri uyu koguo ri tutaguthie na mbere muno reke ngoro ngenyita mheshimiwa witu kijana msafi honorable ugeni agitugeithie na agitwire atiriri agikoretwo akihana ati mheshimiwa karibu sana. Thank you muno DPP. Yes, mwena Chuma Moto TV kana Karanja Gagatwa tuge ndina uru kuma kwirigana ni ngoretwo ndina thayo mwathani ni akimenyereire hamwe na family yakwa na njuge ni tukimisite muno erori aitu na ithue niguo to matumisite tu na ithue no tukimamisite yes tondu gwa kahinda tutinakorwo tukianiria uria hihi ringi magitumenyete kaingi no tukoretwo orokuo tukoretwo oro tukihungura matura-ini tukoretwo oro tukiariria andu aitu thiini wa bururi na nja wa bururi actively maundu maria maragithie na mbere na he muthuri uranjirire ndimugeithie muno wa kuma kuria Embu aretwo Martin kana Baba Kevin ndaranjira ko ni Nyeri no mucii kuria akigurite ni kuria mwena wa Embu na aranjira ni amwirораgira muno na aranjira atiriri muthenya uria mugukorwo mugithie Embu ri ena njogo cigana aya njogo ithatu augire ena njogo ithatu twarikia cino njogo icio ri ciohe maguru araugire ena njogo ithatu tondu no ende ati gutuhe kindu tutakariganirwo araiga ria tugukorwo tugithie muno tumuhurire thimu au Embu town ni eguka heane njogo icio araigire no ende tunyue gathubu tondu ni turutaga wira mwega muno na ndirakimenya bururi-ini ritu na itungati na andu ni bakenu muno Chuma ni maraiga ni turakiaria maundu makihota na maundu mama na tukina itungati kuria mwena Diaspora ni mwake matambura no tuthi na mbere tukimatamburaga ya guku Kenya itungati ciku nginya staigua kana hena angi mahuragira thimu makanjira kwa nini amwezi kuwa mukiongea Kiswahili kila ona ni uguo andu a Bungoma andu a Moyale taru ndina ruya witagwo Mumanyi anjajiri na ningumna ni eguka haco-ini anjirega ni ngeregio na ni njera mundu andaurire ni atia murauga no riu kiria gitumaga tutigikorwo tukiaria githweri hindi ciothe ni tondu ni twendaga gukorwo tukielimisha
muno no ni chairman wa New Gema Yes, New Gema ruritu rwa Gikuyu kana Gema community aria me taru kuria USA na susu mahuragira akuru muno makanjira ni marathikiriria no twaka kumariria Githweri hindi ciothe matikunyita taru no ni onoko ni nacio twika cia Githweri koguo we woka ati cia Githweri ona waciona no geka ati no we ungikona mundu urenda gutaũrirwo na ndareka ati ukamutaũrira. And by the way netugumitua culture twarikia show tugeka press ya gusummarize na Githweri niguo maundu maria very key ya summarize na Githweri ni tondu andu acio marenda gutuika part ya eroreri itu magakorwo me limited no do language barrier so we can also consider them na ukimere twarikia show ya baratha ni tu summarize na Githweri thiini wa press ya dakika 15 dakika 20 yes and koguo ni tuguikorwo na kasege ne gakoretwo kuo no riu ni wega tukire andu maybe andu angi matirakimenyaga haha hindi ciothe no nginya kare ikoragwo hau maundu maria twauga tukamasamarize in less than 20 minutes tugakorwo tukihingite maundu macio na so karibu sana mheshimiwa na ni twagikena ona ithuĩ ni gukuona na tugikunyitia ugeni ringi tugikorwo tukirimisha andu na ithuĩ tukiugaga ithuĩ tutikorwo na mbara na mundu kiumbe ithuĩ uhoro witu ni kurora uhoro wigie bururi maundu maria citagwo current issues trending issues na nikio wiguaga riu maundu ma US no tukwaria moka makarango he andu turarira niona tatarari tuko tukihura hatire undu tukona karangu no riu haria weka ati haria mundu aingirira twaragia siasa actually ri nawe waingirira siasa ithuĩ no nginya twarie actually haria mundu aingirira tuge right-ini ri ati ni urarĩrĩrio nawe nikiguo weka ri ithuĩ hau niho tuingagirira na muno siasa siasa kono rahutania na siasa thirikari na ringi ung'ethanĩro no nginya tugoka tukarĩrĩrio ndu ucio tondu gutire muthaki wa mubira unagirwo kuguru enja wa kiharo niguo ngana muthaki wa mubira akiunwo kuguru no nginya aima ni egutonyete kiaro thiini niguo angikarire haria nja rierorere ri ndagutire mundu ngimuna kuguru na no wega kuga atiri gutire mundu turihaga gwika shows twikaga koguo ndikuona uria tungi sacrifice our quality time tukihaga ku discuss mundu individual tutingihota mathaa macio tutingiona koguo tu sacrifice mahinda maitu tugoka haha gutire mundu uraturiha no tugoka kwariria ruriri kumathomithia kumahende to ndikiru niguo mamenye uria bururi wikarite uria turabangirwo na kuria turoretio nikio twirutagira guka gwika uguo so ndikuona kana mundu to DPP no tukione mathaa mauka ku discuss mundu haha na tutirakirihwo etika tukakiruta wira witu kaba tukirute wira ungi twakurihwo andu matira bakiuga ati anga ni turihitwo turakirihwo turihitwo anga ni Gachagua kono turihite no tungitinda ha tukiaria riu tukakwaria maundu general na ukoraga andu aria mara support thirikari moga turihagwo ni Gachagua riria tuoka twahura mwena wa Gachagua makauga turihitwo ni thirikari riu gukoragwo guo mundu ona mwena wake ni urahurwo ri akuga mwena ungi niguo turihire no ithuĩ ni wega tuge ithuĩ we are very neutral tutioga uhoro uyu ati na individualism ithuĩ ni kwaria maundu uria makihana tutagute mahinda chuma mutu renda twanjiririe ku tondu maundu ni maingi ni twanjiririe na diaspora kuria mundu kikene ta Donald Trump akorwo akihitithio na ehitithio na wentronire mwikire wake wa maundu ri ni mwikire ngurani muno ona tutoria uguo umenye uguo Trump arekire ri niguo mundu kikene ta William Ruto atwirite ati akirikia kuiga Biblia hena maundu ageka na ndekire riu mweshimiwa ri hena maundu Donald Trump arekire na turona tondu Trump ri akiingira ri ringi ta Africans kana wa Kenya matia mwendaga Trump ri no kuringana no gwarekire no tari mundu uria wari fit kwa tondu haria andu aingi na muno haria akeneirie andu aingi onoko andu makiragwo ati mundu akona freedom yake ri ni araugire we gender ni male and female utire maundu mangi ati ma gender ngaki na hau ni andu aingi muno marakenereire hau tondu aria makire male na female ni makire aingi gwiciria Trump by the way na ndimenya niki gituma andu mamuhure muthuri ucio ni akoragwo na ungai somehow tondu ungirora uhoro wa LGBTQ tondu uhoro ucio ni akoretwo akihura muno na niguo arokire nginya still arekira mukonde araiga bekire o ni female and male niyo acio niyo ndoi kindu kingi kihau gatagati ucio ni ungai tondu ni ngai wombire male na akiba female ni undu wa kindu gitagwo reproduction na koro umuthi uyu andu othe thiini wa thi matuika gay na lesbian
no kuhuka tũngĩhuka thĩ ndĩngĩkorwo na andũ angĩ generation ĩrĩa ĩkuo tũngĩthira twathira thĩ rĩu no Ngai angĩũka atirie mũrango akĩhinge thĩ to nĩ yagĩthira andũ na angĩtũcina na mwaki ta Sodom na Gomorrah to nĩ yagĩthira andũ and therefore actually nĩ ũhoro mwega mũno eta president wa America gũkorwo akĩ-discourage ũhoro ũcio tondũ na gũkũ Kenya nĩ tũrageria mũno nĩ tũgeretie mũno na njĩra nyingĩ mũno makanitha maneyumĩria atongoria matiganĩte maneyumĩria kuga twĩtĩkĩre ũhoro wa mũndũrũme na mũndũ mũka gũkorwo makĩgĩa ndũgũ gũkorwo makĩhikania gũkorwo mena ngwatanĩro ya ũrata no ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme mũtumia na mũtumia biblically ona nginya Quran mabuku mothe mathomagwo marĩa metagwo the holy books gũtirĩ handũ makoragwo mendũcĩte indo icio ũguo kau no kaũndũ kamwe kega mũno by the way Trump aragĩkire tondũ nĩ tuona Joe Biden nĩ aragĩsupportaga na tuonaga ona tarĩ wakĩringĩrĩirie gũkũ akĩingĩra nginya kũrĩa magoti-inĩ kana ta kwahĩtũkio maũndũ macio so hau nĩ twakĩmwĩra nĩ kĩara na TikTok still nĩ ĩrakĩbanĩtwo kũrĩa US na nĩ aramĩcokirie tondũ rĩu gũkĩbani TikTok ũmenye kwĩ na mũndũ actually ũrathiĩte igoti-inĩ na kũu hĩndĩ ĩrĩa kwatuĩka nĩ yakĩbanwo na akaiga we akoragwo na followers milioni 12 na that is the only source of income tondũ nĩ agĩthiĩte ageka monetization ya TikTok yake ũguo rĩu kuga TikTok ĩkĩhingwo rĩ nĩ ta mũndũ ũcio mwakĩhinga nginya wĩra wake na oho bado still nĩ njĩra ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩyaria na right of expression nĩ Ngai ũgĩtũhete kũheana meciria maku kũheana opinion ciaku na TikTok nĩ rũrenda rũmwe rũkĩhũthagĩrwo na njĩra nene mũno andũ gũkorwo makĩji express koguo kuga nĩ wamĩhinga ĩyo nĩ ta kuonania dictatorship kuonania nĩ tũrambia kuma andũ wĩyathi wao na no tũkwenda gũcokeria ngatho mũndũ witũ Trump tondũ nĩ araigire TikTok is back na as we speak rĩu andũ a kũrĩa US kĩrĩa gĩothe chuma marekĩra kũrĩa TikTok nĩ marakorwo magĩkĩte nĩ tũramakĩte ona ithuĩ nĩ tũrakĩmakĩte tondũ gĩko kĩanjia kũrĩa US na tũrĩ hau ũhoro wĩgiĩ kũhingwo gwa TikTok ona gũkũ bũrũri-inĩ tũraigua ndeto cia mũhu cigĩkiuga ũrĩa aragĩcagũrirwo akĩrũgamĩrĩra ũhoro wa digital na maũndũ macio mothe onake aragĩkiuga atĩ ahota kũhinga ti mũhuhu nĩwe ũraugĩte nĩ kũmakia aramakĩtie andũ akauga atĩ they are capable ya gũ shut down na no nyende ũtukanie na haha rĩngĩ naguo ndiĩ kana nĩ Mũrkomen waigĩte atĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra social media akorwo na obici we okorwo nĩ ũkorwo na WhatsApp ũkorwo na obici yaku okorwo nĩ ũrĩ Facebook no nginya ũkorwo na wabici is that even possible ũcio nĩ mũgũrũki mũtake ti mwega mũndũ wĩtwo Mũrkomen tondũ Kenya twĩ andũ milioni 50 na twasuma andũ milioni 40 mena WhatsApp ofici milioni 40 cigũkimako ciana nĩ cia kũruta biacara ĩrĩkũ nĩ cia gwĩka atĩa o no maramwĩra ũmũthĩ tekinoronjĩ yũkĩte gũteithia such that you can work from home angĩkorwo nĩ warutĩra nyũmba gwaku nyũmba wĩra ũgathũkũma mbeca nyingĩ kuma kĩroko nginya hwainĩ ũtekuma nja na nĩ wĩthũkũthũkũma na thũkũma ũcoke ũthiĩ ũkahingũre atĩ WhatsApp na TikTok atĩ ofici kaĩ mũndũ ũcio mũtwe wake nona wĩna gathĩna Gabon nĩ akĩgeretie mĩario ya mũthemba ũcio no ũrĩa ngwenda kũmenya nĩ atĩrĩrĩ nĩ matige gwĩtigĩra gũcarĩnjwo na it's high time atongoria me Kenya thaa ici mambĩtio nĩ Ruto mwenyewe na arĩa angĩ othe me rungu rwake ti hĩndĩ ya Moi kana hĩndĩ ya Kenyatta ũrĩa mamenyerete gũtongoragia andũ mahana mbũri andũ mahana ng'ondu andũ matakamoria ciũria ũrĩa mamera magetĩkia metĩkire rĩu kwĩna generation ĩngĩ generation ĩthomete mũno generation ĩna ũgĩ mũingĩ mũno andũ marahũthĩra technology ũrĩa kwagĩrĩire magatake advantage ya platform icio gũ question na kũria thirikari ciũria nditũ mũno na thĩno ndũkeke ngwĩra kaũndũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ site cia pornography ikoretwo kuo kuma hĩndĩ ya thirikari ya Ruto icio na agagina ona ciagĩũkĩte nginya na anga mbere ya TikTok na Facebook na andũ ciothe tiguo 1970 make agagina ũkarigwo tiguo na angĩkorwo kwĩna site cia pornography rĩ na citirĩ ciahingwo rĩ na no cikoragwo cia active rĩ nĩkĩ gĩgũtũma inyuĩ mwambie kwa andũ nĩ mũkũmahingira TikTok tondũ nĩ maroria thirikari ciũria angĩkorwo mwĩna bata na society rĩ atĩ ndĩgathũke ciana itigathũke itikone maũndũ moru rĩ mũtingĩakĩhingĩte site ya pornography 1970
Itondu gutire mundu ahũthĩra TikTok na pornography. Gutire mundu ahũthĩra Facebook na pornography. Turamihũthĩra kwandĩka harĩa umuthi Ruto ni ahenanirio no kũrĩa Githumo. Tukandĩka TikTok tukaiga umuthi Ruto ni athire kũrĩa gũzindua kĩrĩa bonus kũrĩa Western. Na bonus ndũngĩzindua. Kana no gekĩra video yake akĩanjakiranĩra. Kana tũgekĩra video agĩtama igwa ciene kũrĩa kĩrĩa Western. Atĩ nĩ kĩganda arahingũra na mũgũnda agĩtama igwa ciene. No tigũkĩia. Nĩ. Jikano anyita. So twamu challenge na maundu macio ri makambia kwiguithia tutafunga marahinga yao matihinga ciao na tugurimeraga o muthenya maigua ni munogetio ni social media William Ruto log out oya kamungurio huthira kamobile thimu kare getagwo kabambe huthagira kau ndukanamenya Facebook ndukanamenya TikTok uma guti mundu ukuria ini ni kezo na ndandikitwo TikTok Nwanyita so mutongoria wothe nginya kabogo uyu rahiro giti kia ICT aiko wina thina na andu a Kenya makiuza social media positively gukution thirikari get out uma social media eni we sokana ro gikana kou guti mundu ukuria give us our space, it is our right na matigenderia Kenya guoya hau ni wega tukameraga o muthenya o gwake turi mwiraga o muthenya ninyu mwina thigari yes ninyu mwina bia yes ninyu thigari yes no mutigenderia a Kenya guoya inyu muri andu matagikinya nginya 500,000 a Kenya 2,050,000 where can you take us na ningĩ ona in fact ona services cia thirikari ciũthagĩra e-citizen nĩ kuma rĩu analog gũthiĩ digital taruna by the way jigwa andu akiguma kiuga atĩ nĩ mekũhinga internet ri ona igoti tutangĩkĩrĩha systems ciothe cia thirikari ri nĩ mokire digitize etiguo motungata mothe ma thirikari ri yuakwe through internet kũrĩha services ri through internet nĩ makihinge ona tataramba guthii hathara ri omekomba guthii hathara magoko mathiete hathara mangihinga internet just only one day mangite mbeca nyingi imwe nyingi muno tari wona moka gutwetha ningi ni moka ningi mangiambia gutwetha na ningi mweci kana mara gutucokia hindi ya Kenyatta no tigane Kibaki hindi ya Kenyatta idea yari o mundu minister wa finance na minister wa makona arrangement igoti ria thia korwo to muci kwa mundu magoka taru magoka kwanyu makoya oko ni ciringi na mubatie kuria magarota igana mathi muci ucio ungi uguo niguo gwathia hindi ya Kenyatta Kenya yagia wiyathi magoti marogotagwo kiria manyuare micini ya andu Kibaki niwe wakamapire na uria ungihota kuriha igoti thuru kugura mugate thuru kugura sukari thuru kugura iria ndurabatara kuriha igoti riu imwe kwa imwe tigiro gwaku mucie we wokira wathua nduka-ini kiroko wagura kindu ni wariha igoti iyo ni idea ya ukiona Kibaki aima Uganda niguo okay ingire thirikari-ini ya uria no andu matimenyaga uguo na turi o kuu mwena wa US ni turakionire Donald Trump mamwe wa maundu maria gikite ngina thaa ici ni eheretie kana ndika kana ni ekereheti kana arenda kweheria US thiini wa mubango wa WHO World Health Organization na oho ni turakigua ngina guku bururi-ini uhoro wa wigie IMF ino ni bodi ire kombithanagia mabeca kuragituika riu ni masuggestete ati he kiria cikunyitithanio ni ta nduka ni parastato kana ni ndu ndire ndanyita wega kiria kuratuika ni honge cikunyitithanio ati he honge cikoragwo ni maita meri no cirutwo ni honge imwe ndiwe kana yo ni gukorwo na effect thiini wa bururi wa Kenya na no nyende utukanie na riri ni ndironete ati Ruto ni aratwara petition ati twehererio loan limit ya ngayaki ati mbeca iria cikombagwo ri ongererwo ahote gukomba nyingi na William Ruto no waigite aingira ndagakomba mbeca tondu kindu kiria kinene ahurana nakio Uhuru ni gukomba guciria appetite ya William Ruto yako ya iguru muno na nikio arageria uria angi propose matindike threshold ya haria bũrũri utabatie gukiria ngombo ri 55% ya GDP igerie guthongio kidogo ringi rehota 60 kana ringi rehota 75 na agacoka akakigeria uguo arakiuga gukionania ta arakenda gu combine parastato iria irakioneka ta iruta mawira mamwe niguo angikorwo no akorwo genuine ri gu combine parastato iria ironeka ta ari ino ni photocopy area ino ni duplicate area they are almost doing the same thing no gucira ni very expensive angikorwo arenda gucimerge iyo no tukote na thina nao muno haria tutangĩiguithania ri ni ha guthie kugeria kwa just threshold ya haria thirĩ wa bũrũri utabatie gukira tondu andu aria mekirire watho ucio ri ni mamenyaga no guke president wina kiria wina roho wa gukoroka wina roho wa moko maraihu ende go clip bũrũri ũyũ through gukomba mbia kiyaga oigirire thirĩ wothe na nikio gwekirio threshold iyo
ati no ngakorwo wi muguruki ukorwo wi na appetite ya mbeca atia ona wende kana ndwende hena handu tagakiria na ungikenda mbia makiria maicio no ukirutire higo yaku na ini uthi ukendie ukione mbeca uko nicio urenda no ti kuigira bururi murigo we ucoke uthie ugatiga ciana citu cina thina guku tondu tungirekeria William Ruto mbeca ire gukomba miaka ino 5 ingigathira ag succeed ko adjust threshold iyo ciana citu ikaguraga mugate ciringi 200 na William Ruto aigite ndagakomba mbeca ati na kiu nakio kia ahuraga nakio Uhuru muno na at least Uhuru mbeca akomba ni tuonaga ici cia kareri ici cia ka expressway William Ruto ni kitu ngiuga akite na mbeca ici ati nginya arenda gukiria na actually na thire wa bururi ri tondu aingira ri ni ugire thirikari ni ugire irongerera magoti niguo kuriha thiri kunyihanyihia thiri hitha ici thire ni munyihanyihu kana ni kuongerera urakiongerwo tondu ungiona andu marakenda ku surpass threshold which means thire ni kuongerereka umenyona muno president ringi ukiri na ngoma urakinya ginya 55 umenye bado ya GDP ukinyetie ati no akinya 55 au nawe wina gaco na umenye it's less than 5 years miaka no gwikithia mathabu mahuthu ri niguo andu tumanyite ri Uhuru niwe president wa mbere kuruta wira na katiba iria njeru whereby some of the functions ya thirikari cia twikire devolved na thirikari ikiheo mandate ni gatiba ya kumikaga sure not less than 15% ya correction of revenue irathi gwe counties niguo counties no ihote ku implement function ya cia makio ni gatiba na Uhuru ni arani thirikari no miaka 10 ena gatiba ino njeru na ni akorire thiri wa kindu I think 1.something trillion ira watigitwo ni Kibaki kuma haria ru Kenya akigire wiathi nake oka ongera kindu trillion mugwanja trillion mugwanja ici Uhuru ongerera ri akigeria kurani bururi na gatiba ino njeru ri ni thiri wa miaka 10 no wega kunyita hau uguo ndagika ino turaria nawe ri Ruto aranite thirikari na gatiba ino njeru only 2.5 years right no thire uria akombete tha ici ni 3.5 trillion that is halfway uguo akombete nuthu ya mbia cia Uhuru no we cikombete na miaka iri na nuthu uguo ni kuga atiriri angikorwo Uhuru miaka 10 akombire trillion mugwanja ri uyu miaka iri na nuthu akombete 3.5 trillion ri angigithi miaka 10 ta Uhuru ri egukorwo akombete trillion cigana so ungikaitha bure uri mene tweka mabe macio thukuru ri ni ukuona angithie na that trend angihota gugithie miaka 10 akombete trillion makiria ma 20 28 uguo ni kuga ni mana ni kio arenda threshold ni kio cenjio haya abonyita hau mbeca iria kite atia akombete na miaka iri na nuthu ohoi magoti maria Uhuru ararana namo miaka 10 ri Ruto ka 2022 ri ni okire akidabo ambire akiruta petro VAT ya 8% akimedabo igituika 16% VAT nwanyita agicoka introduce magoti mangi matari kuo kuri a Kenya na kuri even employees aria makira payslip so he magoti mangi akoretwo akirogota kuma 2022 Uhuru wa Kenya atakoragwo namo igoti ria house levy ri 1.5% ya muruti wira musara wake ri Uhuru ndetagia uyu ni okare katia ni top up wanyita haya ni okare introduce magoti maya muraiguire magiongerwo kuria hindi ya finance bill mange maingi piu gutiri kindu gitongerwo magoti no hindi Uhuru matiari ho uguo ni kuga atiriri angikorwo Uhuru aragotaga trillion 2 pai ya Kenya ngima Vice William Ruto afatie gukorwo agicollect kindu trillion 3.5 pai ya tondu magoti make me iguru gukira ma Uhuru koguo tungitua kurwa na njira ya waragania ri onoko ni ndikire expert wa maundu ma kiria ri economic ungitukura na njira ya waragania ri mbeca iria ararogota bururi-ini na iria arakomba ni nyingi ukira cia Uhuru wa Kenyatta koguo afatie gukorwo tha ici miaka ino na nuthu ri ekite development nene muno gukira iria Uhuru ekite tamu yake ya mbere no tha ici ni opposite wa muria kaiga atiriri ati ni arari hathiri tutirarega ni arari hathiri no Uhuru na akioka ri akire hagathiri uria watigitwo ni Kibaki akire hathiri kai Uhuru arari hathiri irari hathiri haya ono yako ambire ukomba kuma 2013 yaingirire ri ona gura yuka oke machua gwakirihaga gutakiriro ni heagwa tugaikara miaka 10 ukambia kuriha mwaka wa 20 wanyita so continuously Uhuru akoretwo akiriha roni ona ke miaka 10
akioyaga akirihaga the same way akirutaga wira uguo excuse ya William Ruto ndabatie gutwira ati ni arari hathire nikio atarahota gutuma kindu gitwa capitation last year ungere na ma principle bire tumagwo ni thirikari mathukuru-ini ngiri 22 o hari o mwana thirikari ino yokire kinyihia ikiambia gutuma ngiri 15 na ndiatumire ciothe last year uguo ma principle marahingire mena thire ni twaingira January ndekena turaria nawe ri gutire capitation even a single coin mathukuru maitu mamukirite ndikanwanyita makaunti ni raigwa makiugo nginya head government maraiga ni mekuhinga counties tondu matiretwo mbia iria maheagwo ni national government kahinda ka meri 3 mbeca ici mundu ayarogota ici ciothe na thukuru gutire mbeca ri makaunti ni mararira ri mbeca ici cirathie ku that is a question uguo niguo Akenya twenda merwo na nikio twiga atiriri na njira ya Kenya confusion ino urona ya William Ruto kuria ngari-ini akihuhania na tumwana tunini ta Saracia andu marathurirwo miaka 2 tu na yakoretwo thirikari-ini miaka 40 ndikanwanyita akihuhania na tumwana ta tu inegene riu riothe William Ruto akigambia munua ngari-ini akiugaga ati anga wa munyoro anga mundu akimitoa gandu arareha confusion could divert attention ya Kenya so that we can get out of from the real issues tutige gwiciria riu maundu matureciria horo wamo twambie hwi na narrative na William Ruto gutire hindi aria wini githurano on the basis of track record William Ruto athrivaga on the basis of fake narratives false notions maheni maingi fake promises unabii wa maheni mau nimo maundu maria William Ruto athrivaga thiini wamo ni undu wa agatake advantage ya confusion iyo no ndendaga tuke in a very clear conducive environment as Kenyans we start thinking and reasoning together ndangere tukinye into that level tondu twina ciuria nyingi mutukumuri atekota gucokia na riu niruo ruo rwekuo yeah haya turi o hau uhoro wigie mbeca ningi kuria bunge ni twarakiguire hari na motion iragitengema kana ndereti ya bunge makenda kuongererwo mbeca mishara yao magikiuga ati mubunge ni etagio maita maingi muno wathie gicagi-ini mundu ni akuire anga mwana wake ni gatirwo cukuru koguo ni undu wa maundu macio mothe expenditure yao ri ni marenda kwiongerera mbeca is that even is it recommendable acio ni aroge mubunge raiga mongerwo musara ucio ni muroge hakiri ciake ona itirira ni mbuthu nwanyita tondu maraiga mongerwo musara ri Wanjiku arongerwo no Wanjiku niki atitie musara wao maraiga ati ni mathia macinani ku ni andu ri no metitie bia Wanjiku ametagia bia cia CDF Wanjiku aretia basari na mubunge ni ahetwo milioni 150 o mwaka hari mbeca icio amure milioni 50 ni cia CDF Wanjiku aheo 5,000 kana 10,000 kana 7,000 arihe mwana thukuru wanyita bisi ratiga ici ngiriatiga milioni 100 ri Wanjiku hakiro kirathi rangi ekiriro tairo na barabara iria cia mubunge ri ithondekwo uria wona kiharu gwikwo ndindi nyona thondekaga barabara imwe agekira concrete akoni monaga kunikuo maundu maria Wanjiku aretia no mundu aguthina excuse Nairobi kuga ati ongerwo musara ati Wanjiku ni aretia mbia cia harambee anga cia kiri tutikwenda na ndimwire uhinga wa kiria ambunge aya na nikio ndimeta thata cia bururi tiga gutwira ati ongerwo musara niguo turehere mbia harambee gutiri mundu urenda mbia ciaku harambee-ini ya murwaru thie bunge uhitukie watho wira William Ruto munene ucio wanyu chandira ruta wira no mwire kuria araruta wira ri ni urimu inaguo tondu irariha gitanda mundu akerihira mbiro no ndutiri hindi ungirihira murwaru wi thibitari ena mbiro ya 500 ati cai murihire gitanda kia 2,000 o muthenya mundu ucio nangikoma thiko 10 ri icio ni 20 etiguo urarihira mundu cai kurihire 20 na mbiro ya 500 iraguteithia naki aikoma tikota kurihira iria nyingi ri ici nini nicio kora mogoro kurihira ndikanonyita so mubunge ni athie ere William Ruto sha ni urimu mutheri no wana mutheri ni kuhingica raia ni mbia citu muraria no ndiratuteithia mwamithondeka ri gutire murwaru gicagi-ini ukwenda mbia ciaku cia harambee ni mubunge uri kwa ha ungithi harambee ya murwaru ete milioni 1 no maruta 10,000 thaici mbiro iria ciekuo ri unaongerehe 10,000 hau atiri undu weka wi mweshimiwa mundu ina mbiro ya milioni 1 haria giribaro ri umone 10,000 mweci wa muteithia naki cikumuteithia naki 900 ri ekuruta ku no korona uthie uthondeke watho kuria bunge ri sha irihire mundu uyu mbiro ri nake 900 ri hatire handu wega gubatara
nĩ matige kuona tarĩ o ngai tarĩ o matũtũragia gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere mũtu gũtirĩ mũmbunge tũrabatara tũrehere diaper gũtirĩ mũmbunge tũrabatara gũkũ tũrehere cukari kana mũgate Akenya nĩ moĩ kwĩrutĩra wĩra maũndũ marĩa tũtangĩhota kwĩkĩra ma gũthiĩ mbunge kũhĩtũkia mawatho matũteithia rĩ ũcio nĩguo wĩra tũmahete so kuga atĩ megiritanie na ithuĩ atĩ nĩ magoka gũtũgũrĩra thurua rĩ gũkũ atĩ mongerwo mũcara reke Wanjikũ aria taũkĩrwo nĩ thurua gũkorwo ndahota kwĩgũrĩra ndũkuongerwo mũcara wĩithanĩtie na Wanjikũ atĩ nĩ ũramũteithia ũcio nĩ wana tũtangĩtĩkĩra na tũtanaima haha haca nĩ wega ndindĩkĩrie ngwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩhĩre ngari yake insurance ũrĩhagĩra ngari yaku insurance tondũ wa rĩrĩ ĩngĩka mũtino rĩ ndũngĩhota kũmĩthondeka na 300 kana 400 ndikano wanyita nĩkĩo ũriskaga mbia ciaku 50 nĩguo ngari ĩno ĩngĩka mũtino ĩthire rĩ kana ĩthoke rĩ insurance nĩ gũthondekera ngari ĩyo na 400 kana 500 out of premium ĩrĩa ũrĩhĩte ya 40 kana 30 kana 50 you understand no insurance ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrĩhe 40 no ngari yaku yathũka rĩ magũthondekera kũgũrũ kuko ngĩwĩthondekere no ũrĩhe insurance ndũngĩrĩha insurance tondũ harĩa ũramĩrĩha nĩkĩ angĩkorwo ĩgagũthondekera kũgũrũ o kũrĩa we ũngĩhota gwĩthondekera purpose ya kũrĩha insurance rĩ nĩ gwĩkĩra kaũndũ karĩa ũtangĩhota kwĩkĩra rĩu gũtũra tũrĩhe cambia citũ o mwaka rĩ na cio gakũrĩhĩra gĩtanda rĩ warwara rĩ gĩtanda wakĩhota kwĩrĩhĩra ũrigiti nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩgĩra ũrigiti nĩguo mũritũ nĩguo ũtangĩhota kwĩrĩhĩra nĩ matige kũrĩha gĩtanda kĩa mũrwaru erĩhĩre nĩ makũrĩhĩre ũrigiti no nĩ mĩkora ĩrakĩmenya atĩrĩrĩ harĩ mbiro ya 400 ma thibitarĩ rĩ gĩtanda nĩ maramenya nĩ 30 300 ma 70 rĩ nĩ mbia cia ũrigiti na ndawa icio marenda wĩrĩhĩre ũkũruta kũ mbeca icio ndikĩo ndĩraiga this is a scam ũũ nĩ ũhinga ũũ nĩ wana gũtirĩ insurance ta ĩyo na rĩngĩ nĩ matuonie atĩrĩ how is it different from maybe NHIF ĩtondũ makiuga NHIF ti njega ndĩakĩrĩhaga wega rĩ nĩ matuonie tofauti yao na NHIF ĩkĩrĩkũ na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ better tondũ ũrakiuga nĩ gũkĩ-improve ĩbatiĩ gũkorwo ĩ better tũrĩ hau haca rĩ nĩ tũronire Mheshimiwa Moses Kuria ararĩ thĩinĩ wa media ĩmwe na aragĩkiuga SHA nĩ ĩraruta wĩra no kũrĩ na mathenya mekuo na arauga in fact nginya mabũrũri mangĩ ta Ghana metereire ũguo Kenya ĩrĩkie onao ma-adapt na nĩ aragĩkiugire mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkĩrĩ na enrollment ciana cia cukuru na magakĩanjia kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo ciana cia primary na secondary cigagĩkorwo cikĩenrorwo thĩinĩ wa mũbango wa SHA kũu nĩ kuga atĩ kũringana na Moses Kuria kana na thirikari SHA nĩ ĩraruta wĩra no tũmathĩna tũnini tũkĩrĩ kuo Mheshimiwa mũndũ nĩ abatiĩ gũbocwo na gũkĩregister SHA ĩno tondũ makiuga atĩ no nginya tondũ he andũ maraiga atĩ he handũ he gũkinya atĩ tũraregistririo kĩa hinya ũrĩa matakĩregistrĩte angĩkorwo he bũrũri ũrũmĩrĩire Kenya atĩ Kenya succeed SHA na mamenerol marũmĩrĩire gĩtumumu nĩtakũrũmĩrĩra gĩtumumu kĩagwa ũkagwa kĩaingĩra rũĩ ũkaingĩra rũĩ acio nĩ andũ nao morĩte njĩra acio maretera William Ruto thondeke Kenya nĩguo mathome nayo ha ũhoro wa SHA rĩ kĩndũ kĩa mbere ndĩbatiĩ gũkorwo compulsory ĩtiguo ndĩbatiĩ gũkorwo compulsory tondũ gũkĩrĩ mũndũ ũtakĩrĩ mbia wanyita na mĩkora ĩno ĩkĩarĩria kũrĩa ngari igũrũ rĩ yugaga atĩrĩrĩ atĩ SHA nĩ free kũregister gũtirĩ kĩndũ ararĩha magacoka na maigagĩra ngari igũrũ makaiga atĩrĩrĩ ona athĩni arĩa methe biũ rĩ matena mbia rĩ thirikari nĩ kũmarĩhĩra he mũndũ ũĩ thirikari ona ĩmwe mũrĩhĩire atĩ nĩ ũramũrĩhĩra SHA we ndararuta ona ciringi ona ĩmwe mau nĩ maũndũ maragĩria me ngari igũrũ ma siasa uma haha ũthiĩ harĩa Huduma Center kana ũthiĩ Saibo yothe wenda kũregister SHA ũmere wĩ mũthĩni ndũrĩ mbia na thirikari ĩgire nĩ ĩramũrĩhĩra wona kandũ kũingatithio no anyita haya SHA no rĩ inyuĩ nĩ mũronire atumia marathire marastorm kũrĩa Afya House maraiga matũrĩte Kenyatta na nĩmahingĩrĩirio kũu mĩtambo nĩ yagũire nyamũ ĩyo ndĩrarĩha no system ya kwamũkĩra mbia warĩha ĩyo ndĩrĩ yathũka ya kwamũkĩra nĩ ta kwa ngoma kũingĩra nĩ raithi mũno no kuma nĩ ngũrũtano kũingĩra mbia ciraingĩra kũingĩra no mwatua gũthiĩ harĩa kũ redeem mũrwaru arĩhĩrwo thibitarĩ ukambia kuigwa nga system ciĩthĩ system ireka at the same time system ciĩthĩ itirahota kũrĩhĩra andũ rĩ hĩndĩ oro yo kũrĩ andũ angĩ mararegister magatũma mbia na cikaingĩra koguo ona ikoro ĩyo nĩ challenge ĩmwe wanyita challenge yake na haha nĩho ngwenda ndĩrahinyĩrĩria mũno makĩria ona ta korwo mĩthondeka yagĩra rĩ niĩ ndingĩrĩha SHA mwaka ũmwe ndĩmĩrĩhe 20,000 na ingĩgakoma thibitarĩ rĩ ĩkandĩhĩra gĩtanda 10,000 kana 20,000 ũcio nĩ wana ndige mbia icio ndikerĩhĩra nĩ ũndũ nĩ kũrĩjo sawa sisi ni wa Kenya sisi ni wajinga sawa tutirioge sawa no reke tukĩrijo no rimũ witũ SHA ĩrandĩhĩra gĩtanda 20,000
hĩndĩ ngarwara mwaka mũgima ngũmĩrĩha ngiri 20 ingĩrwa ndĩrĩa mbirũ ya ngiri 400 rĩ ĩndĩhĩre 20 thirĩte ngaruta kũ kũrĩa ngaruta thirĩte tondũ kandĩhĩra rĩ ona 20 nĩ ngona cia kũrĩa gĩtanda wacha ikae. So they must convince no nginya mangĩtũ convince ndĩraruta ngiri ciakwa 20 cia insurance ĩno ya SHA nĩ tondũ wa kĩ ĩkandĩhĩra mbia cigana na gũtirĩ hĩndĩ ndũngĩ-insure ngari yaku na ngiri 50 yagĩa accident yatuĩka write off insurance makwĩre megũkũrĩha ngiri icio 50. It has never happened. Wakĩinsure yake no ngarutia mũhuko ũrĩhe ũinsuaga ngari ya milioni 2 na ciringi ngiri 90 ngari ũngĩtuĩka write off nĩ ũkũheo milioni na insurance ĩngĩtuĩka ĩrabatara kĩrĩa gũthondekwo maybe ĩgũthĩtwo andũ ĩkũhũthĩra ciringi milioni 1 ũkũrĩhĩrwo ngari ĩthondekwo na milioni 1 nĩ tondũ wa premium ya ngiri 90. Haha mahatũra tũrĩhe insurance ya ngiri 20 mwaka mũgima thibitarĩ kana ngiri 30 no karĩhĩrwo ngiri 10 andũ acio mena mĩtwe mĩega tũtigwĩtĩkĩra ũrimũ ũcio no korutwo nĩ athomire ako ĩyo nĩ original yake ndathomire na although ndĩkĩiguaga athomeire ũhoro wa mĩtĩ na nyamũ cia gĩthaka ithuĩ tũrĩ andũ na nĩ twĩciragia by the way William Ruto athomeire ũhoro wa nyamũ na mĩtĩ and that is why you can see kuma rĩrĩa twekĩra president gũkoretwo kwĩna constant friction between him and the Kenyans. Nĩndahenania kana nĩma gũkoretwo na constant friction gatagatĩ gake na Kenya kuma rĩngĩrie gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wa kĩ athomeire mĩtĩ na nyamũ atongoria na andũ mena hakiri amero kame ndũgatwĩre ũguo togeria haha. So mundu thomeire horo wa nyamu na miti ndangĩhota gũtongoria andũ mena hakiri andũ mareciria. That is where the problem is. Koguo abatie gũthiĩ gĩthaka agatongoria abatie gũthiĩ gĩthaka agatongoria miti na nyamu bũrũri ũtigĩrwo mũndũ thomeire kũndini na andũ bũrũri ũtigĩrwo mũndũ ũramenya atĩrĩ akenya milioni 50 mena hakiri no maige kaũndũ na ndĩmathikĩrĩrie mũndũ ũramenya tini mũgĩ ndĩ wika ndũngĩkorwo atĩ we nĩwe mũgĩ mũno gatagatĩ ka andũ milioni 50 kawaimire kwa Ngai ũkĩgwa. Otherwise nĩ doctor reke tũtigane na ũhoro ũcio ni doctor wa mĩtĩ na nyamũ na we na tofauti ĩtagwo animal husband. Okay sawa tukiuma mwena wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndĩra tũcoke gũkũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ na tũikũrũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Icaweri. Kũu ningĩ nĩ tako maũndũ nĩtamanyitanĩte ũrĩa tũreciragia ngatigwo kũkĩrĩ na nginya ngathĩti ũmũthĩ nĩ kwandĩkĩte maũndũ macio ma Icaweri na ũgatuĩka atĩ ũrĩa tuonire rĩ ũrĩa tuonire tigwo kwarĩ ũrĩa nginya arĩa me hakuhĩ na Ruto meciririe rĩ yes tigwo kwarĩ na Jeremia Kĩoni nĩ aragĩũkire araitũrũra maũndũ maya ona gũtuĩka ndanagĩtheria mũno na ningĩ nĩ kũragĩtuĩka nake Uhuru wa Kenyatta former president nĩ arakĩendorse mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i. Rĩu koguo ndikiũĩ kana nĩ fallout ningĩ ya Ruto akorora nako rĩu tondũ rĩu nginya nĩ gũtukana no Uhuru nĩ akoretwo akĩra Gen Z Gen Z matigetikĩre kũhinyĩrĩrio ndakĩra youth matigetikĩre kũhinyĩrĩrio kai Uhuru mwena Uhuru we mheshimiwa ũramwona atĩa? Ngwĩciria rĩrĩ kono mũririkane hana erori aitũ mangĩririkana wega haha rĩ mĩeri ĩrĩ mĩthiru rĩ kĩndũ mweri wa 11 rĩ nĩ twaririe haha tukĩmera atĩrĩrĩ mĩkora ya William Ruto rĩ ĩna idea ya kũgeria kũhũthĩra rĩtwa rĩa Uhuru gũcoka macinani kono mũririkane wega kĩndũ mweri wa 11 nĩ twaigire haha ũguo mĩkora ya William Ruto tondũ nĩ ingatia igatho Gachagua na ground nĩ thũkĩte mũno rĩ no nĩ marona ng'enda-inĩ mũndũ ũgĩtwo Uhuru nĩ etĩkĩrĩkĩte na akagĩa favor mũno tondũ maũndũ marĩa tũkanagia nĩmo tũragerera rĩ ngĩmwĩra marageria kũhũthĩra rĩtwa rĩake mone kana no macoke macinani metherie kono mũririkane ndamwĩririe ũguo idea yarĩ ho noguo nĩguo William Ruto ageragia gwĩka hĩndĩ ya Icaweri rĩ ageragia gũ drive perception kwĩ ya Kenya atĩ ona ũtongoria wake rĩ no ambie rĩu gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta tondũ nĩ areheririe mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrarehaga rũmena ĩyo nĩyo narrative wĩra mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ageragia gwĩka na nĩkĩo athiĩ kũrĩa Icaweri rĩ nĩ kũratuĩka ahinyĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta amũteithĩrie gũkĩheana maminista make nĩguo mamũteithie wĩra tondũ Uhuru wa Kenyatta nĩ amwĩrire na harĩa bũrũri ũrorete ndũthiĩte wega andũ nĩ manegenire mũno na matingĩnegena hatarĩ gĩtũmi. William Ruto amwĩrire amũne andũ mangĩmũteithia wĩra Uhuru akĩmwĩra cagũra andũ arĩa ũgwĩka atĩa wĩcagũrĩre andũ arĩa ũkwenda mũthiĩ mũgateithanie nao andũ aya ũronire maneo wĩra niĩ no ngwĩre ti andũ a Uhuru ũheanĩte korwo nĩ Uhuru ũraheanire niĩ ndĩcua ndangĩraheania mũndũ ũgwĩtwo Kabogo ndangĩrani mũndũ ũgwĩtwo Kabogo tondũ ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ mwaka wa 2022 rĩ Kabogo arĩ mwena wa Ruto ndarĩ mwena wa Uhuru ĩtiguo haya kuma hĩndĩ ya I think ngwatanĩro ya Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo ya gĩsiasa rĩ yathiririo 2016 na kũrĩa atuĩka gavana wa Kiambu rita rĩa mbere kuma 2017 mũndũ ũgwĩtwo Kabogo na Uhuru matirĩ makwa mekĩmwe so korwo nĩ Uhuru ũraheania mĩkora ĩno ndangĩraheania mũndũ ũgwĩtwo Kabogo ndũkanwanyita so
ngona atiriri maundu maria maririo kuria Icaweri ri William Ruto atikira advantage na mikora yake tondu mambire gu spread ibica makiugaga uria kwario Uhuru akimenya ndikwaria thaa ici inyuĩ mikora irugarugai no ninga riu arokire raimira aramahura mucari sawa muthenya varigisi kuonania maundu maria mandikaga guku ngeithi ati kwina ngeithi ri mau mari maundu mao makugeria kuhuthira ritwa ria Uhuru mecokie macinani uria ndamurite gugathie no horo ucio ri Uhuru ni ara confirm ire nio marageria kumudag no we ndari kuu tondu he kaundu atwiraga hindi aragia na thimo kaiga atiriri ni ndi ndereba ri na kwina ikanga ri utwarithitie ngari ukaigua gite ni kiagwa ukaigua betiri ni ya munyu ngari yo igakinya hatari kindu ni ikaraga giturikanagia ati na mundu ngoragwo nake ni muici na ni muici wi gatu mundu ukoragwo na ng'aragu nene muno indo cia muingi ni ikaraga giturikanagia ona thaa ici niguo araturirikania ria ari last week tondu raigire atiriri mutigaikare thi indo cianyu igithie mutigaikare thi na mutigake indo cianyu igithie tondu ciarikia guthie ri muthenya uria mukaria ri mukoria au na ciathi mwiroreire ni ara Kenya araciginwaga ni kuiyo indo cianyu cieka atia ciraiywo koguo William Ruto na Uhuru wa Kenyatta uyu mikora yake arageria ku narrative ri gutire ngeithi ciho gutire wira marutithania Uhuru we gwiciria ena murugamo wake kiumbe na akora tondu rakereira ni akorokire ri na akinyitana mundu ugitwo William Ruto ri we arongoreire kuoya Matiang'i na kuoya Matiang'i ni kuga atiriri hindi ya maandamano ri inyu ni mukuririkana Uhuru wa Kenyatta ni supportire Gen Z you remember ni supportire Gen Z na akiuga ciana icio ni ithikiririo uria iraiga uguo niguo erire thirikari hindi ya maandamano Gen Z oro ino ri ni andi mandeka iga atiriri turenda Matiang'i oke atuike president wa bururi uguo Uhuru ni akoretwo akirithanite na Gen Z na nikio aroka gwika aroneka ekire the figure behind mundu ugitwa Matiang'i na goko gwituika kiama kia Jubilee ri ni gikaheana Matiang'i eta flag bearer wake githono giukite gia 2027 na niĩ no njuge Uhuru ndangĩkorwo rĩte njĩra mũno tondu Akenya harĩa makinyĩte ri matibataranĩtio mũno nĩ mũndũ wao Akenya mũno mabatarĩtio nĩ wĩra tondu na hena mũndũ wanyu thaa icio mũthĩ Kindiki nĩ deputy president twateithĩka nake iki twateithĩka nakio he mũtumia gũkũ wa kĩrĩma ũngĩthiĩ ũmwĩre atĩ gwaku kũrĩire gũkĩrugwo mĩgate na ngũkũ tondu deputy president nĩ wanyu ona rĩrĩa Gachagua arĩ hau ũrĩa gwitũ gũtiarugaga ngũkũ twarugaga ngũkũ wanyita Akenya nĩ maimĩte thĩinĩ wa ũrimũ wa hĩndĩ ya mĩaka ya 90 mabataranĩtio nĩ wĩra na mĩkora ĩno raria ũhoro wa ũkabira a William Ruto na arĩa angĩ ri nĩ andũ marenda gũtua Akenya nĩ akĩgu tondu tũtiamũthurire twamũthurire tũkĩmenyana nĩ mũkalenjini ti atĩ arĩ mũgĩkũyũ tũkĩmũthura na athurirwo nĩ andũ mirioni 7 kuma kabira itiganĩte ũguo Akenya still 2022 no maranire atĩrĩrĩ mena bata na mũndũ ona angĩruta wĩra koguo niĩ Uhuru ara support Matiang'i niĩ no njuge na nĩ ngoretwo ngĩtongoria kwĩra andũ tũgamathima na ciĩko ciao no ti mĩario ya kanua ciĩko cia Matiang'i tũngĩciga haha tũitambũrũkie na ũtambũrũkie cia William Ruto nĩ ta thĩ na igũrũ nĩ ta gĩkuũ na toro nĩ ta Ngai na ngoma nĩ ta nduma na ũtheri wanyita ũguo mũndũ wothe ũrendera bũrũri mwega mũndũ wothe wĩna matanya ma bũrũri mwega gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ ballot-inĩ gũthura William Ruto angĩkorwo Matiang'i akorwo ballot-inĩ tondu William Ruto nĩ tũmuonete na tũkona waganu wake na Matiang'i twanamuona na tũkona track record yake na mũrutĩre wake wa wĩra twĩ hau ha Gen Z nĩ wagweta Uhuru na Gen Z atĩ nĩ manya supportire Gen Z na oho akorwo akĩaria ũhoro ũcio ri o blogger iria cio ndonete cia mũpost mũno mena William Ruto cia blogger kĩande ciothe tondũ noguo tũgĩtanaga blogger cia thirikari ningĩ tũronire cikiuga atĩ ndio huyo sasa financial maandamano ya Gen Z nĩ aria nĩma no gũkorwo atĩ Uhuru nĩwe wagĩbandaga maandamano tondũ no gũkorwo ndikĩũĩ no gũkorwo niĩ ndakĩrĩ maandamano na niĩ ndagĩthiĩte ũguo kwĩrutĩra na gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩhĩtwo ta rĩu ngũrie kĩũria gĩhũthũ chuma rĩ tondũ twĩ haha rĩ na wĩna TV nyingĩ mũno haha rĩ mũbandirwo no atire na angĩkorwo no mũhote kũruta wĩra ũyũ mwega wa kwarĩria thĩ ng'ima mũtebandĩtwo nĩ mũndũ ĩ gũthiĩ maandamano harĩa mathaa merĩ rĩ ũrabatara kũheo mbia nũ ona ndathiaga maandamano na ndũĩ no gũkorwo gũkĩrĩ na arĩa gũthiĩ maandamano rĩ na kũruta wĩra ũyũ mũrutaga rĩ nĩ ũrĩkũ mũritũ nĩ ũyũ nĩ ũmũrutaga tiguo nĩ ũramũbandi atire angĩkorwo nĩ mũruta wĩra ũyũ mũritũ na gũtirĩ mũndũ wa mũbandi wa kũũhĩgia thĩ rĩ gũthiĩ maandamano na nĩ wĩra mũhũthũ rĩ magĩbatara kũbandwo nũ maandamano matiabataraga mũndũ ona ũmwe wa kũmabandi ũguo ĩno mĩhuhu ĩkoretwo ĩgĩtambio na andũ a thirikari na thirikari ya Kenya Kwanza na blogger ciayo othe makoretwo makĩaria maheni nĩ andũ propaganda
ni andu ku drive force narratives ni andu akugeria kudandia perceptions mageria ku confuse meciria mandu gutire kaundu ona kamwe William Ruto na Bruga ciake mandikaga kama na maragia kama maragia maheni tondu ni ciana cia ithe wa maheni na nĩ ta makorwo metĩkĩtie atĩ maandamano no nginya akorwo nĩ mabandĩtwo na ningĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano in fact rĩ nginya manyitĩtwo nĩ magĩote na gũkũ DPP rĩ ningĩ ona kwĩragwo kwĩ kambuni cirabandi maandamano kumania na hau tũkĩrwo nĩ Rigathĩ wa gĩbandĩ maandamano rĩu ningĩ nĩ twagĩkĩigua nĩ Uhuru wa gĩbandĩ nginya arĩa manyitĩtwo makĩhũrwo arĩa na gũkũ metagwo kĩ3 arĩa kũrĩa Mlolongo 3 arĩa manyitĩtwo rĩ kĩrĩa mahũragwo mũno mauge nĩ nũ ũramabanda uthiaga atiriri William Ruto aoperate na kindu gitagwo handouts na jaguti ciothe social media ona cigi support William Ruto ri irarihwo 500 o muthenya so William Ruto ni ndangihota cooperate ate na handouts riu mwiciria wake aciragia atiriri mundu ungi wothe nake uramubinga ri na kera mundu ungi murihite toguo maretikia wi murihe eni wanyita riu uria rihaga jaguti ciake itinde kiandika maundu maheni ri riu areciria atiri mundu ungi wothe nake uratake time ya kumukriticize kana kumu-question nake ni murihe and that is how William Ruto thinks, that is how he operates riu areciria andu mahana take bururi uyu ni uria andu mendete bururi uyu ndutirabatara kurihwo ate niguo tuke twaremici andu ini ni case tukirutaga wira kana chuma tutirutaga wira turutaga wira chuma tutirutaga wira ni turutaga muno kwanza ciana citu itiriaga ciriaga muno turagibatara kurihwo niki kuruta wira mwega na njuri atiriri tariu ni turonire Salasi ni araumirire no camba muingi na arera president we mundu mwega no ni kuhenio henagio aria maguthiungukite nio makuhenagia na ni unginde yau ni guthondeka maundu nake president arakirugama arakiuga uyu ni ta mupanga riu ni ma president ni mwega no andu aria mamuthiungukirie ni oru Salasi ai no kamundu kogi no ko kona katare kamuguruki ni kamundu kogi kararuma gakihuhaga niko William Ruto ni nyoka no gatienda kumwira we nyoka direct karamonagia ati we nduri muru muno no mikono guthiurukiirie ri niwe guteaga niwe kwira maundu mo no ni karamenya William Ruto ni nyoka nyoka ina thumu muru muno nyoka igi kabururi uru ni karamenya uguo no gatingi mwone direct we nyoka riu karageragia kuruma akauha kuruma akauha ni karekaga na riu nikiona ndeiguira William Ruto tondu arokerie kuhania na kamwana ta kau agikoragia ati we ni kuracemanitie na andu ati marakwira shati njega ukarigwo William Ruto we ni kuracemanitie na andu maramwira ni njega reason ni cia mutongoria witu wa bururi rimwe ni iramba by the way ona tiga riri ni thaunia thaici ni ndigi nona tondu uguo William Ruto igaga hu ni anyua njohi ni thaici ni onyara William Ruto no anyua njohi na ni ona fagi icio ona fagi na njohi icio au Uhuru akitete ni ahubagira ni njui ni wocio ni ndangi ni ko ni ndahubagira tondu wa riri aroria mwanake wa tiriri ni kuwe uracemanite na Kenya marakwira shati njega ukarigwa atiri we William Ruto ri ni kwa uracemanite na Kenya makamwira ni njega ini ni case he handu wonete maandamano mandu maraiga shati njega maandamano maria tuonete ri ni matumia marathi happy house kuga shati njega gutia andu tuonete maandamanite makiuga shati njega uguo ona takorwo he mundu approve go wrong by facts ni William Ruto ko irari debate ko irari debate na wiro igire facts andu marandamanite kuga shati njega magathi nginya afya ucio makora minister of finance minister wa origiti no uyu ni aramuria ati ni wapi mlikuwa na Wakenya wakasema shani mbaya so ni mundu wa kuni convince Ruto ndahuthagira dawa icio aha tondu maundu mangiaragia shwari ona mwana waku wa Saturday 2 manga indungi muheni uguo mheshimiwa na tukirekereria ndikugwetete wa munyoro na for the first time ri ni turonire riu William Ruto turonire first time ni ndarakire Rigathi direct akiumwiraga mutu wa mitego mundu anga wake na akaiga ati he kaundu amenyete kuga ona hindi iyo ati wauze nini ni sera matari kaniki ni sera matari hawana sera hawana plan yendi akona plan na rauga ati tutawanyorosha riu ni kuga ni ambitie campaign na riu ni kuonania riu ni aretigira Gachagua kana niki of course yana maida tondu wa riri wa mbere Gachagua ndagite ne karuga magiti and even from where I sit ni ndiragia na Gachagua tutitoikara gikaro nake but from my own intelligence Gachagua ndakaruga magiti no ona ndari na wendi wa kwenda kuruga magiti ona takorwo igotiria mukirio muthi uyu gutike are innocent impeachment kimahitia I'm very sure Gachagua ndakaruga magiti na wendi wa kuruga magiti no mikorero ni ambirie kugia maida ni mambirie kuhauka ikone ararugama matingike rungu rwa ite na rungu rwa metha ndikarwa nyita riu mierio William Ruto ageria kwaria ri njira ya Kenya
Na ndaramwira hindi ingi gutire kura ithondekagirwo State House. Hii kunyoroshana William Ruto anasema sijui watu watanyoroshana. Hatire kura ciake agacithigũcira nacio. Kura iria aretea nacio nĩ cianyu ciĩ mĩhuko. Na mũndũ ũgwĩtia na kura cianyu ciĩ mĩhuko ehũrage gĩthũri abatie tu akagĩa yake na yamuka. Gũtikanagĩe na mũndũ ũngĩ bũrũri wa Kenya ũkamwe kura. Tuone kana yake na yamuka nĩ ikaigana ũguo arageria gwĩtĩa. Nĩ tondũ maũndũ macio akĩaragia atĩ sijui wa mitego we mwenyewe wĩna plan rĩ nĩ plan ĩrĩkũ nayo. Karigo muno. Arĩa andũ arĩa matirĩ na plan ĩtiguo. We wĩna plan rĩ ateithĩtie bũrũri atĩa. Arakiuga ena plan ya kuondoa ukabila. Plan ĩrĩa William Ruto nayo nĩ ya kũiya bũrũri tondũ nĩ akĩiyĩte proper. Nĩ ya gũthũkia bũrũri horo wa gĩthomo, agathũkia bũrũri horo wa economy, agathũkia bũrũri horo wa ũrigiti. Iyo nĩyo plan ĩrĩa akoretwo akĩ-execute. Ya kũruta bũrũri from bad to worse. Hatirĩ ũndũ ũngĩ akoretwo agĩka. So iyo nĩ areta plan. Na by the way, kau kanua na iyo mĩario aragia ta ya makanga. Ati niko na plan nitawanyorosha this time. Utajinyorosha mwenyewe. No wega. Rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkuona mĩario yake. Iyo mĩario aragia andũ makona ta handũ araiga. For information nĩ twakĩrĩ tũraigua tarĩ ona kaba ũthikĩrie generator kĩruma. Ũkĩra ũthikĩrie mũndũ arauga atĩ niko na plan. Plan gani? Plan gani? Plan ya gũtũma ciana citũ itigathiĩ gũthoma. Plan ya kũraga ciana citũ kũrĩa Nairobi na rithathi mũthenya barigisi. Iyo nĩyo atĩ niko na plan. Iyo plan uko nayo uka-implement kwa mũtumia waku 2027 not Kenya. No. Not Kenya. Na ndĩguo tondũ ndĩna kura ndĩna gĩbandĩ gagĩikia kura. Ndikamũikĩria. Na mheshimiwa njũria atĩrĩrĩ. Tiwega tu congratulate Ruto tondũ our president tondũ nĩ rake launchire kũrĩa ararĩ kũrĩa kũhanda gũikwa. Na tũrakĩona nĩ rakeanire nginya makĩria wa ciringi milioni. Ndiuga nĩ milioni 10. Mbeca nyingĩ we na arakĩaria ũhoro wa bataraitha kuonania atĩ arĩmi a kũu nginya nĩ makũ-benefit na bonathi ciothe anga nĩ ciragĩkiumire. Ndona kau tarĩ kaũndũ kega kũrĩ arĩmi a igwa. Bonathi yambĩrĩirie kũheanwo hĩndĩ ya Kenyatta. Mĩaka hakuhĩ igana rĩmwe rĩu. Wanyita. Rĩu bonathi ti ũndũ mũgeni. Ũhoro wa gũthiĩ kũhũrwo mbica igwa-inĩ ciene rĩ na banga rĩ hau hatirĩ kĩganda ararugũragia. Tondũ tũnyitanĩire ũguo. Na nĩ ndamũria ngĩmwĩra atĩrĩ William Ruto nĩ mũkora. Nĩ mũkora na rĩrĩ. Harĩa akinyĩte chuma ũrĩthiaga gwaka kĩoro gĩaku ukamba ũkarũgamio gwaka Ruto ambe ahũrwo mbica nakĩo oni ya Kenya nĩ aka kĩoro. Hau nĩho William Ruto he is so desperate. Hau nĩho arorete. Akora harĩa hena mũndũ aka kanyũmba gake ũrĩa bakũrũgamio ũkerwo Ruto nĩ aroka rũciũ na andũ a kamera. Okĩoe kabirũ noe mũthanga onanie kwĩna kũndũ kũrakwo irathi. Maũndũ mothe ma William Ruto ma video na mbica-inĩ mothe nĩ ma maheni. Mũtigacoke kũmathikĩrĩria kana rĩu gũthiĩ mũgũnda kwene ũhũragwo na kĩgwa hau ũgĩtema atĩa anga mumia ci nĩ rĩu kĩganda nĩkĩoneka nĩkĩagĩra rĩ nĩkĩ araruta mũgũnda-inĩ kwene. So Akenya methikĩrĩria na nĩho ndĩrauga atĩrĩ ta rĩu ndonire hĩndĩ ĩngĩ arathiaga na gũkũ Embu agathiĩ akaingĩra kanyũmba kao cũcũ mũkũrũ akoneka agĩakia switch. President mũgima mũthure nĩ ya Kenya wĩna mbia cia Kenya akarũrũngania mũsafara wa ngari ciake akahũthĩra milioni nyingĩ mũno kuma Nairobi gũthiĩ Embu athiĩ akahinya switch kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ akahinya ga switch ũguo atĩ nĩ akia thitima kanyũmba-inĩ ka ndoro atĩ nĩ akia thitima akĩrĩ gwĩkĩra andũ thitima irĩkũ rural electrification ũhoro ũcio wekirwo tene hĩndĩ ya Uhuru no na arĩa matigarĩtie ũcio warĩ wĩra wa mbunge gũtambia. No rĩu rĩ mĩaka ĩrĩ bara itakĩrĩ thiru rĩu tiko kĩa President aimena motocycle yake State House athiĩ Embu kũhinya switch thitima kwa nyũmba ya mũtumia mũkũrũ ũcio akĩrĩ nginya wĩra wa MC na atakĩrĩ nginya mũmbunge ona MC akĩruta wĩra ũcio. So ndĩra kuonia atĩ how desperate William Ruto is. Akenya mweterere rĩu nĩ mũkuona mwatua gwaka cioro William Ruto arĩũkaga mũkero mambe mũrũgamie cioro icio oke hũrwo mbica na cioro icio cianyu onania nĩ araka bũrũri because he's that desperate. Aithia akarũgamia motocycle kũndũ barabara-inĩ akaruta benda akahutahutia bara ũguo na launch bara. That is what he's doing. Maheni matheri. Na ndũngĩra nĩ bũrũri maheni matheri. Tuma ndĩra tũkinyie hau. Wanyita na ndĩmwĩre by the way Hebice thiaga viral. Hebice thiaga viral. Hĩndĩ ya COVID rĩ kũrĩa Karen rĩ William Ruto ti hĩndĩ ya mbia maheni rĩ hĩndĩ ya kũrĩa Karen hĩndĩ ya COVID rĩ he gabica akoragwo ahũrĩtwo akinyĩte Sarahani ndiũkana mũrĩ mwakona akinyĩte Sarahani na haha ũguo hena mũtumia mũkũrũ wĩkuimbĩrĩtie gacuku ũguo akehumbania ũguo akĩoneka tarĩ mũtumia ũcio areka atĩa arageria kũnengera Sarahani mau marĩ maheni ũcio arĩ mitumbĩ ũcio arĩ mũndũrũme arĩ mũndũrũme akĩoha gacuku ũguo na akainama ũguo arĩ itumbĩ kana kĩmani icũng'wa arĩ itumbĩ kana kĩmani icũng'wa mũno mũno arĩ itumbĩ kana kĩmani icũng'wa akĩoha gacuku ũguo ta mũkĩrĩa ta mũthweri na akainama ta mũtumia mũkũrũ William Ruto nake ena hana Sarahani mbica ĩyo yahũragwo purposely kũgeria gũkĩria emotions cia andũ
tondu kare kabisa kaona katare so much emotional wona rarutu ateithiria thini wona rabuire murutu ateithiria atumia akuru gutire sarahani yaheanagwo gutire mutumia wari hau uciari itumbe akewa gicua kana kimani icungwa DPP atukirikagia ri wakigua William Ruto andu akumuthikiriria ati kaba ugithikiriria generator ri ni uri muno tuko tukirikia show gutete rugano rwa gitungati giki gia kuria Moro Richard Omondi yes kiria kiragikorwo gikiuragwo na njira ina kiriga na unyamu na tugakiendithĩria family yao pole na andu a Moro tugakimera pole na ni wega gukorwo me vigilance na Moro ni gwitu Moro ni kwanyu taru kuma Elbagon hau ri uthie gwitu ni ciringi 50 kou ni mucie kwanyu ni funda cia Elbagon no kuo ndaigua funda cia Elbagon cia warubaga kwanyu ni warubaga gwitu ti warubaga gwitu ni Moro na andu othe a Moro mugeithike andu a Moto andu a Tayari andu a uri Nguruoni kou othe ni kuo gwitu ni manjui na tondu ni matuthikagiriria muno by the way andu a Moro na no ndimere ni uguo ikinya riu moire ya guthie kuruta mwiri mocari mwiri uigitwo utari na kihoto na magathie makiuruta nigetha makorwo makirurungana tondu mena nganja na mubunge waku ni okoni tondu ni akoretwo agitumira threat mwanake ucio na tukaiga ti wega kuragana mundu okoni ni araria ona ungiuraga andu ndungiuraga andu othe no ona woraga ucio hari ona angi mekwiyumiria marie no ona woraga ucio ona no ugacoka okue gutire hindi ati ona gutire hindi ugaita thakame ya mundu ati we nawe okorwo ati ni ukora nayo guo na mheshimiwa ndiwe woni waku ni uriku kuringana na maundu macio ati tondu mundu ni criticize thirikari akoragwo ogana mundu rakogwo ni keguoya it is an act of cowardice whoever did that Karani, the area MP, governor, president himself and his gang, all the make it ni guoya. Tondu korwo ti guoya ri, matingiraguraririe mwanake ucio kana kumuria kindu, ni mangirarekire athi na mbere na kuruta wira wake, wa kuria ciuria nditu na gutetera thini. Ikanwa nyita. No tondu ni guoya ri, marona matire na nginya confidence kana courage ya kota go stand maybe maundu maria mundu ucio arakorwo agitindika na akiuria ri nikio marakimuragire tukumera kaundu kamwe tu thino ndituragwo muno meoraga mwanake ucio muthi rucio nio tugathika na andu aria manakorwo me expert muno akuraga nari umuthi me kaburi-ini koguo ni mwakihona ta mwabatana mwakimuraga no mwamuraga roho wake nduri kundu thiete uri ona andu angi kume uko makiuria o ciria roragia niguo na njuga ha ni ona manginjuraga umuthi DPP ti ati ciuria ni igutiga kurio rucio hari o mundu ungi na andu angi no mekwaria tau tha ici kai kuma hindi ya JM Kariuki kuragitwo itungati cigana to turaria no turaria so there is no way kuraga mundu tondu ni araria kana gatetera andu it is never a solution na ninde bahea wira muhuthu ngamera wira muhuthu oko mutikwenda kuria ciuria uraga ithuothe milioni 50 mwaturaga uti mundu kamuria kiuria kiras 50 million Kenyans mutikoria ciuria muguikara thino mureika muriage mbia mureika mwitongoria mureika mwiturire mwindo citu ciothe mwihimbirie aiko no muhote no na matingiturira tondu no magakua na gutiri ugakua ta saa 8 ini uria taru mutumia ucio uguo mutumia ucio ma muthuri ma mwanake ucio ri ndugeci ati maithori make na ati ucio acio marekire giko kiu ndugeci ati hindi ati riu we process yao igukorwo ati tondu toiga no magakua ati process igukorwo ati smooth ati mature riu wega maica wega gacoka magakua hakuna tu kama iyo karma is karma no karihiro guku thi na thakame yo guture kuriragira ona we angikorwo hau na ni wiciragia kuraga mundu no na ari othe moraganaga thakame ni tani ni njua ni mundu anginjuraga ni njugaga ndure hau ari tene na tere no na kiangi gakua kwathi gwi ciana ciake na gwi ciana ciake tondu uraraga mundu na wetue Ngai wetue wa mumbire ndureke mundu eturire tawe we okorwo ni werwo mari ndumerie wameria meyo nduthio synthesize woneka ni ureka wrong kana ucio uraria matuhuhu okorwo ni uraria okorwo ni ureka wrong ndumuigi no okorwo no nginya umurage ndure ndume social media okorwo ndukwenda kwara maundu maya ni nguga andu matwikire kunyitira Ngai itemi no reke ndike mwirere nake Ngai tondu atiri maundu atakionaga ri nake no akarihaniria kahinda gake gakinya ni tuma moto tugaga ndeto ici no twarie muthi no twarie rucio no ndeto ici tutinginina wira witu ni tugoka o gatina kanini tukaheana icio tondu ni turaria andu horo wa kumathomithia uria githurano gikagwo uria kiiyagwo haria gitangiyirwo turaigite atiriri tondu wanjikwa ati ndakenderia guo ni mikore no akerwo
tutajua venye tutafanya. Hata kura kama haitatosha, we know what we'll do. Ataapishwa, atatangazwa sijui nini. Maundu macio mothe watoka mbere. Marahagambia menu agithemba kiu tondu ni moyo Wanjiku ndoi process ya githurano. Wanjiku tiga athi haria oe ballot aikie hau gugira menya gore guthiaga. Riu ni twigite ati ni tukwirutira tuke haha tumathomithie mutaratara wa githurano kuma hau we wathi wara raini waikia nginya haria kiririkira na haria hakona loophole kingiyirwo na stage iria githurano gitangiyirwo. So ni twigite twagwetete oguo. I think ni mugututekeria during our next show to make sure kaundu kau ga kumatariria ni tugaga fix actually ge priority tondu ndionete hari ona mundu ungi uranjirite na ni mwaturi ni mugututhomitha uhoro wa ithurano ni twetereire. So ndirona hena andu meteire muno nyamu iyo that one will do niguo tukimohegie. So in the meantime tukimere mahoya ma marathi na mbe makioyagwo bururi-ini ri twire andu aitu mamehuge muno hindi yothe siasa cia kuriria Kenya ahunjia ingi ni manyitanaga makahingura enterprise cia kwendia mahoya cia ihunjio fane cia gwita ateti kanitha-ini na makambia some funny activities cia kugeria kumobilize ateti moke kanitha-ini marehe mbeca. Uguo ni no njire a Kenya na muno njira andu aitu akirima mahoya maya murona magithiruka guku matongoretio ni akurino na mangi matagutongorio ni akurino na matirari kuo hindi ya bururi urahorerete mambia guconduct tha ici twakwiriria siasa macio ti mahoya genuine gutire ngai urahoyo ku gutire na ngai ku na tondu andu itu ni mwendete ngai mohota kuhingicwo mwingiri iundu-ini icio mwicitie nyu ni ngai muretha hoera kanitha-ini kwanyu ino micemani irabangwo guku barabara mibutiti-ini barabara ra miguru ngai njukua-ini ni ahunjia fani ndamwereria andu itu ndinyihite na gitu na tondu ngai ni andongoragia na ugi na hetu maundu menyaga mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti ndinaiga ni muteti uriku urabandi no ndaiga marakorwo mahoya macio marakorwo mabanditwo ni ateti na mahoya mabangitwo magabandwo mbia ni ateti na makaheo date ni ateti ahunjia wira wao no guthi gu facilitate makainuka na kira mainuka nakio hau atire ngai urethwo hau ni kakara cia kuyuria Wanjiku gicande na kumuhingica na confusion na nikio ndirerire andu aitu rita riri gutire matua tugutua kana we uguka wi muraika kana uguka na kanjo na Biblia na muthegi gutire matua turatua on the basis of kanitha-ini na igoco na mahoya macio murabanga matua ma uria tugathurana matua ma gwaka thirikari matua ma gubanga uteti witu ta andu akirima 2027 ni matua tugutua on the basis of interest na tutikwenda mundu no uratumwo kurehe confusion tondu mwambi indu ici mambia kurehe guku agatwathie guita maguta ku agatwathie mahoya make agaritwekira ngunia agaritwekira thufuria agaritwathie gwika igoco ciake that is a confusion marageria riu kwambia kurehe kuri andu twakirima andu itu morira hagatagati matukanirwo twambie kura njira we are not going to that direction tugutua matua twi very sober tugutua matua twi very calm tugutua matua twi andu very much objective tutikwenda confusion ici siasa ti uhoro wa kanitha siasa ti uhoro wa maundu ici turareherwo siasa ni interest andu aitu muhinguke maitho na mutigetikire guteo turore maundu maria mangituteithia na maria matangituteithia maundu maya mangi marehwo ha uguo andu marehirwo mbia marehwo mweno icio confusion andu aitu ndamwira mwitheme muno na ngai ni aragia no ndaragia no rimu na ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma wana na ngai ni aragia no ndakoragwo maundu-ini ma rimu andu matige kuhaka ngai giko kunduragiritwo reka maundu-ini ma wana na maundu-ini ma rimu andu aitu ndamwira atiriri tondu ni mwikaine ni mwendete ngai muno ri aria mahoya ngai wa Kirinyaga aria maugaga thai aria maigaga kenda muyuru aria maigaga mwathani agocwo Mugikuyu in general ni mundu endete ngai na mutikagirwo advantage tondu ni mwikaine ni mwendete ngai na nikio turonire 2022 mikora iraimire na kuu iroka iretwo murata wa ngai witu yoka yetwo murata wa ngai witu ri iratuhingica turamenya kura itite murata wa ngai witu umuthi nio maranyitana kuria makiugaga it is us versus them umuthi nio maranyitana kuria makiugaga tukumaicoritio the few na andu acio maragambia kanu gukuria ri marambite gwitwo murata wa ngai witu kumatwara moruraga na Biblia andu aitu ona mundu etwo murata wa ngai wanyu ona mundu okaguthioma ana Biblia na ria cia kigoco tutigutua matua moteti ni tondu wa Biblia na mahoya tugutua twi very sober tondu ngai witu ni athoire irimu
tukurehero confusion ha tutue matua tucoke twambie kuhingicwo turigwo karigio tutiganeirie tingio tutiganeirie no Ngai ni athurite urimu na Ngai ni athurite wana na tutigetikire ritwa ria Ngai riuke kundurago maundu-ini morimu na maundu-ini ma siasa maundu ma wana. Let us be sober as a community tutue matua na tutikarumire sarakasi na vituko ici cirekwo guku barabara-ini. Reke cio mareka maundu macio meka maundu macio no mutigatue matua ma kiuteti ni undu wa such nonsense. Andu matikahoya Mundu ni ahoere gwake. Aya. Mahoya mundu ni ahoere gwake ule kwenda kuhoya. Aya. Na mahoya ko ni megubangwo ri. Maregete gubangwo mbere niki mambe gubangwo thaa ici. Mabangwo niki maraihura ateti gukira nginya hunjia. Niki marabangwo makaihura ateti nginya gukira aria mathire kuhoerwo. No. Tutigwitikira Ngai witu atukanio na yundu cia siasa na yundu cia uteti utena njira maundu mawa na maundu morimu niguo andu itu maconfuseke makirago Ngai arauga Ngai arenda tutikwenda wana ucio. Politics is about interest. The interest of a community first. Na Ngai ni endete andu mena hakiri andu meciragia na nikio atatumbire ta nyamu atumbire atuheire hakiri niguo tugie tofauti itu na nyamu tote gwiciragia na kuona ha hena njira hati na njira une wana une urimu andu aitu muko muri andu age muno na mundu atanamba kumwira Ngai ni araria mukamba kurora ciiko kura mundu ucio muroretie tondu Ngai witu ti Ngai wa confusion. Our God is not a God of is not a God of confusion. Andu guthi guturia maru siasa-ini ati ni mahoerwo ati ni mahonoka tutikarumire wana ucio. That is nonsense. Let us be sober as a community. Let us focus. Maundu maria matuhinyiriirie we will not allow anybody to come between us and our interests as a community. Tutikwenda such nonsense. Tutikwenda urimu ucio. Let us be focused as a community. Na turuthiririe kuria turorete na kuria tumite. Na mbara ya turarua. Tumirwe twina uge muingi muno. Hey, thank you. Kile mani wakinyirwo ni ndeto reke turikirie hau. Reke turikirie hau. Na ona ndiye nguga ati tondu ngina ni tandukanirwo. No nguga aria marahoya reke makihoe. Andu ni mahoere makwao. Na Ngai tondu gutire mahoya ma mundu atakiguaga. Tugikorwo tukirikiria hau uguo na njajie na gutamba tinie gutambura ni chuma moto gutambura nie njuge ndakimucokeria ngatho cia mwanya na ntũgagĩcoka gũkũ o rĩngĩ tugaga show ĩno ĩgũikara haha nginya rĩrĩa thĩ ĩgakunjwo handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DP nginya kahinda kangĩ rĩ reke tuonane chuma moto rĩkia ũnengere reke mheshimiwa arĩkĩrĩrie we nĩ gũthiĩ ũrĩkĩtie biũ mheshimiwa kiugo gĩaku kĩa mũico nĩoneka nĩ acamũka gũbatara fire extinguisher no mheshimiwa ndũgũkĩra mũno kuga ũhoro na gũkĩheana namba maugire ũhoro mheshimiwa ndĩ na ũru by the way andũ aitũ namba yakwa nĩ 0706 227 nĩ tondũ wa itungatire irathi kĩhũraga tũgakĩanĩria na gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũheana namba nĩguo angĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda gatũkinyĩre angĩkorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda hihi ndĩkarie angĩkorwo wĩna rũkũ ũngĩenda kũnyongerera nĩguo ngorwo ndĩ mwandandũku mũtwe wakwa ngĩaria maũndũ ngamaria na njĩra ya warie nĩ njugaga maita maingĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe wĩkaga atĩa ũtũire hena kaũndũ we mwĩrori witũ ũĩ niĩ itoĩ hũrĩra thimũ ndariria yandikira message njira reke twaranirie nikio tuheanaga namba so 0706 227 959 na namba niyo no tuko twandikite haha uguo ya mheshimiwa koguo no mnya hema ni ndakwira hena maundu mangi iria taheana namba yaku ringi mundu ekunjira no mnya rudikire na maundu maingi ringi mutwe mundu ekunjira maundu matuka kwaririria na ngaigua uguo araria pio uguo ucio tini arariria ucio ni mheshimiwa arariria tondu amnya rimwe matimenyagio kaigua kwira mheshimiwa okuria mona video ko nikuo mahura na riu namba iyo tuko twandi namba iyo ya mheshimiwa aheana na niyo na twandikite haha ni wega umuhurire direct umwire uyu angenda gukorwo kiaririria we ni ariko patient guthikiriria no mnya riu tani maundu ingĩ ndĩ busy no ndireka ni gukorwo ringi tari patient guthikiriria koguo ni wega ukamuhurira namba iyo no na namba citu cio haha na ithuĩ tigwa ndũngĩtũkinyĩra na ithuĩ no tũkinyĩra namba ici citũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga tiga kuga njĩta Karanja wa Gatwa nĩ andũ-inĩ ha Chuma Moto TV na nĩ thengio mũno nĩ wewe othe werorera na angĩkorwo werorera nginya haha na ndũ subscribe-ĩte no ngũhoya na gĩtĩo tuĩkaga gũ-subscribe tondũ gũ-subscribe ngwĩraga gũtirĩhagio ona thumuni ũtirĩhagio orona kĩ nĩ gũ-subscribe nĩ free koguo subscribe na twarane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda Ngai njega thayũ thayũ thayũ